Theophilus TV, Murata wa Ngai. Arogocwo muno na ritwa ria Ngai witu rironeneha muno na wega no tugi wa Ngai witu ikorwo ire hamwe na inyuĩ. Nĩ wega muno Bwana wa Njohi nĩ tondu wa kũnia Shain thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na nĩ wega nĩ tondu wa kanya kau Ngai atuhete. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake egocithagia mahinda marĩ mothe. Rĩrĩa kũrĩ riũa, rĩrĩa kũrĩ mbura, Ngai akoragwo arĩ Ngai, na mahinda mothe na imera ciothe ikoragwo irĩ ciake. Ngetwo Archbishop John Gĩthirĩ na ngakena nĩ tondu wa ihinda rĩrĩ Ngai witũ aregocithia narĩo. Ndĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, tukinyitanira na mitambo ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV, na o hari uri uigue uiganĩire nĩ tondu wa Mwathani, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mwena-inĩ wa YouTube thĩ yothe handũ ya rũma. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amũtoranĩrie.
Bwana wa Njohi nĩ thengio, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhete. Mĩtambo itũ nĩ ĩrangĩrire thĩinĩ wa itũra rĩa Nyĩrĩ, ũguo twĩ Nyĩrĩ, Laikipia, twĩ kũndũ gũgwĩtwo Embu, na kũndũ kũu ũguo kuona gũkĩ-advertise kũu ũguo. Ũguo Ngai witũ nĩ atũteithĩtie, ũguo nĩ ũgũ-search mwena-inĩ wa Pang thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai, wĩkore kũu Nyĩrĩ. Wakorwo wĩ kũu Nyĩrĩ, wakorwo wĩ Laikipia, wakorwo wĩ kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga, nĩkuo ngwethaga, na wĩ kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a na Embu. Area icio ciothe nĩ tũkoretwo tũkĩrĩ thĩinĩ wacio kuma ira, na no tũkĩonete hinya wa Ngai. Hau hangĩ nĩ Ngai ũĩ, tondũ nĩwe mwene wĩra, wĩra ti wakwa, wĩra no kũhũthĩrwo tũhũthagĩrwo ta kĩndũ kĩa wĩra. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na rũgendo rwa atũmwo thĩinĩ wa atũmwo ĩmwe raini ya 11 nĩho twakinyire, na nĩgetha tũigue ũrĩa rũgendo rwa atũmwo rũtariĩ. Nĩ rwa mathĩna rũrũ, na rũtithiagwo nĩ ũrĩa mũndũ ekwenda, rũthiagwo nĩ ũrĩa mwene ruo abangĩte. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai mũigua tha, we ũgarũranagia imera na mahinda na mathaa, nawe ũhũthagĩria andũ aku ũtungata na ũkamahũthĩria mũtũrĩre. Hũthĩria wĩra ũyũ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, hũthĩria ũtungata ũyũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na nĩ tondũ wĩ mũigua tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe marutaga wĩra kuo, na arĩa othe manyitagĩrĩra redio ĩno, ndamahitha moko-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa matungataga kuo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũrutani wothe ũrutanagwo kuo nĩ waku, wĩgocithie naguo. Ũyũ ti wĩra wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ũyũ nĩ wĩra wa Roho, na nĩ tũkenagio nĩ ũtungata wa Roho Mũtheru, tondũ nĩguo ũragacĩrithia wĩra waku mahinda ma marigĩrĩrio. Niĩ no kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na gĩa ũthamaki ndĩrĩtĩkĩrĩka, nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Mahinda nĩ makinyaga, makinyĩtio nĩ mwenemo. Mahinda nĩ mathiraga, mwenemo arĩ o gĩtĩ-inĩ na agatũma mathire. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ndehitha guoko-inĩ gwaku mũno Mwathani, na ndenengerana harĩwe mũikarĩre-inĩ na mũtũrĩre-inĩ ũyũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ arogocwo, arĩ na arĩ ithe witũ. Nĩ wega mũno mũno, nĩ tondũ ihinda rĩrĩ ithe wa muoyo wahe, Ngai anjĩtĩkĩria, Ngai agũthura na agwĩtĩkĩria gũkorwo wĩho mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ũmũthĩ arĩ mũthenya ũrĩa tũkoragwo na Jambo Radio, na arĩ wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Ndĩ handũ nyuma nĩ ndateng'era mũno, na ndĩrĩ o handũ ngũcoka, ndeng'erete o mũno, na nĩ njũĩ Ngai witũ no ekũndeithia na no ekũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũkoretwo tũthiĩte wega ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa atũmwo, na tũrathoma ũhoro wa maũndũ marĩa mekirwo nĩ atũmwo, na tũrathoma ũhoro wa rũgendo rwa atũmwo tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno ya Jambo Radio, na tũkehoka Ngai, na tũgetĩkia Ngai, na tũgatua matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũthomete mabuku maigana ũna rũgendo-inĩ rwa atũmwo, na nĩ ngũririkanaga ũmũthĩ ngĩambĩrĩria gũthoma Jambo Radio, ndambĩrĩirie na ibuku rĩa Isaia, na ndiũĩ kana hihi arĩa twakĩambanĩrĩirie nao no mandirikanie, ona arĩa twaingĩrire thĩinĩ wa Jambo Radio YouTube-inĩ. Nĩ gwĩkaga research ĩyo, nĩ nyendaga kuoya history ya rũgendo nĩgetha ũhoro ũkahũtha. Mwathani arogocwo. Na
nĩngwenda ũndirikanie hihi twathomete Isaia cigana twandambĩrĩirie na ibuku rĩa Isaia na ũhoro ũcio wothe twaririe ũkĩrĩ o mũtwe. Rĩu nĩ tũkinyĩte handũ tugakorwo twĩna program ya Jambo Radio rũgendo rwa tũmwo. Nĩ tũhĩgĩte, nĩ tũmenyete na nĩ tũiguĩte, na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa maũndũ maya mekirwo nĩ atũmwo, mekirwo nĩgetha rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo rĩgocwo, rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake rĩa mbarare. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na ngakena mũno ariũ na ithe witũ nĩ tondũ wĩra ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ Ngai nĩ ũharĩrĩkĩte. Wĩra ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ mwene guo nĩ mũrutĩku. He maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso mataha marĩa Jesu etahĩire nĩ maiganu, na mataha maya mũrũ wa Ngai etahĩire kwaya gũkorwo wĩ thĩinĩ wa itaha-inĩ rĩu wĩ mũtũmwo wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamakio nĩ challenges iria ciothe ũragera thĩinĩ wacio, makio nĩ ũrĩa ngoro yaku ĩtariĩ na ũrĩa ĩtanĩtio na Ngai. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kĩũria gĩkĩ atũmwo a Mwathani moririo, na nũ wamoririe? Atĩ makĩmoria atĩrĩ, inyuĩ andũ a Galili, nĩkĩ gĩtũmĩte mũrũgame mũcũthĩrĩirie igũrũ? Jesu oro ũcio watwarwo igũrũ oimĩte harĩ inyuĩ, ũguo Jesu oimĩte harĩ atũmwo. Na ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩciria nĩ ihinda rĩrĩa moimĩte kũ break the bread, ihinda rĩrĩa twaranĩte na atũmwo erĩ magĩthiĩ Emau, atĩ ihinda rĩrĩ Jesu oro ũcio watwarwo igũrũ oime harĩ inyuĩ nĩ agacoka rĩngĩ oro ũguo, mwamuona agĩthiĩ igũrũ. Arutwo mationire Jesu Kristo agĩciarwo, mationire, ona matiarĩ mũharatĩ-inĩ ũcio aciarĩirwo, matiarĩ kuo, ona ndigwĩciria no mathĩnĩkaga nyũmba cia ageni igĩthĩnĩkĩrwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, no nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũkenagia ngoro yakwa, kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ. Anabii a Isaia na Jeremia nĩ kũratha marathaga ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ ona Jesu nĩ eririe atũmwo ake akĩmera gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ, nĩ tondũ maũndũ maya mũrona na maitho manyu nĩ kũrĩ anabii marĩ mbere yanyu mamarĩtie, makĩmaratha na makĩhinga no matiamonire. Nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩkinyanĩre na ũhoro ũyũ ũgacĩre, ũmũthĩ nĩ ngwendaga tũhutie ũhoro wa kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ, na ũmenyerere ndũgakorwo wĩ kĩgeranio-inĩ, na nĩguo ndĩrera andũ ũgwe kĩgeranio kĩa Ngai, tondũ wagwa nĩ ũgũteretha hatirĩ nganja. Ũmenyerere mũno ndũkanae kũgwa kĩgeranio kĩa mũrĩithi mwega. Atũmwo nĩ monire Mwathani agĩthiĩ igũrũ, hau nĩho ngwendaga tũkinyĩre. Kĩrĩkĩrĩro kĩa Jesu Kristo na atũmwo ake kĩarĩ gĩthaka mũno. Ũguo atũmwo nĩ monire Mwathani agĩthiĩ igũrũ, na makĩigua mũgambo ũramarĩria ũramera, Jesu oro ũcio watwarwo igũrũ oime harĩ inyuĩ nĩ agacoka rĩngĩ oro ũguo mwamuona agĩthiĩ igũrũ. Jesu ũcio watwarwo igũrũ, atwarwo igũrũ mũmwĩroreire, arĩkĩrĩria wĩra wega mũmwĩroreire, na arĩkia wĩra moko-inĩ manyu,
natiga amwenyurira mugate. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ andũ aya nĩ marĩ atumumu maitho, no rĩrĩa mugate wenyũrirwo makĩmenya mwenyũrĩre ũyũ wa mugate nĩ wa our master, mũrathimĩre ũyũ wa mugate nĩ wa Jesu Kristo, mwenyũrĩre ũyũ wa mugate nĩ wa Gatũrũme ka Ngai, Gatũrũme ke riri. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Atĩ makĩmoria atĩrĩ, inyuĩ andũ a Galili, tareke wambe ũkururĩre kiugo Galili, wambe ũcoke harĩ mũndũ ũgwĩtwo Petro agĩthitangwo nĩ Mũgalili agĩkana Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũgambo wokire atĩrĩrĩ, ona ũyũ rĩ araria mwarĩria wakwa, araria kĩ Galili, na yarĩ thitango yake rĩ, nguona ũyũ ta moima hamwe na Mwathani, tondũ na mwarĩria wake rĩ nĩ ta mwarĩria wakwa o Galili. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ta nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩaria ũigue mũndũ ũcio nĩ Mũmĩrũ, mũndũ ũcio nĩ Mũgĩkũyũ, mũndũ ũcio nĩ Mũjaluo, mũndũ ũcio nĩ Mũkalenjin, mũndũ ũcio nĩ Mũnandĩ, mũndũ ũcio nĩ Mũtugen. No kaigua mũndũ ũcio akĩaria mwarĩria ũcio nĩ wa kũndũ kũna, mũndũ ũcio nĩ wa Kĩrĩnyaga, o andũ marĩ o mwarĩria wao. Bwana asifiwe sana. No thutha wa Simeon gũkana, mũndũ gwĩtwo Simon Peter gũkana Jesu, ona thutha wake gũkorwo akĩoya rũhiũ na agatema na agatinia ndungata o ĩmwe gũtũ, nĩ mũndũ warĩ mĩtũkĩ mũno, na mĩtũkĩ ĩyo nĩ kwendeka wĩra-inĩ wa Ngai. Haleluya. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũrakenia ngoro yakwa. Thutha wa challenges ici ciothe, ndagire kuona kĩrĩkĩrĩro kĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Gũtiramakania ũgerete ruo-inĩ rũrĩkũ, gũtiramakania ũgerete mũrigo-inĩ ũrĩkũ, no kĩrĩkĩrĩro kĩa ũhoro nĩ kana nĩ ũkuona Mwathani. Mamuonire akĩambata igũrũ andũ aya Galili, mamuonire arĩkĩtie wĩra na akĩruta wĩra, ũtorania wa Ngai ũkĩonekana na hinya wa Ngai ũkĩonekana, wĩhokeku wa Ngai ũkĩonekana. Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno, Ngai arotũhotanĩra mũno, tondũ nĩ maiguire mũgambo na magĩtaũkwo nĩma nĩ athiĩ, na rĩu nĩ ithuĩ tũrĩthiĩ tũmũkore wona twatorania. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Tũmwo 1 laini ya 12, hĩndĩ ĩyo magĩcoka Jerusalemu moimĩte kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩa Mĩtamaiyũ, nakĩo kĩ hakuhĩ na Jerusalemu, ta harĩa hangĩthiĩ rũgendo rwa mũthenya wa Thabatũ. Bwana asifiwe sana. Teke tũthome nginya laini ya 14. Na matonya itũũra makĩhaica nyũmba yarĩ igũrũ rĩa iria ingĩ, o ĩrĩa maikaraga, nao nĩo andũ arĩa matonyire, ũyũ ndakwĩra wetagwo Mũgalili, Jesu akĩambwo, Petro, Johana, Jakubu niwe James, Andrea, Filipo, Toma, Baritholomayo na Mathayo na Jakubu wa Alufayo, Simeon Selote, na nĩtũgũtuĩria ũhoro wa Simeon Selote tondũ nĩ harĩ rũgano rwake, na Judasi wa Jakubu. Haha nĩ 11 tondũ Judasi ndarĩ thĩinĩ wao, ndanarĩkia rũgendo wega. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, acio othe nĩ marũmanagĩrĩria kũhoya marĩ na ngoro ĩmwe, marĩ hamwe na atumia amwe
ona Mariamu nyina wa Jesu na ariũ a nyina, nĩ ariũ a nyina na mwathani witũ Jesu Kristo. Mariamu nĩ agĩire ihĩ ingĩ, nĩ agĩire ciana ingĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ hĩndĩ ĩyo magĩcoka Jerusalem moimĩte kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩa Mĩtamaiyũ. Kĩrĩma gĩkĩ kĩa Mĩtamaiyũ rĩ, nakĩo kĩ hakuhĩ na Jerusalemu ta harĩa hangĩthio rũgendo rwa mũthenya wa Thabatũ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ rũgendo rũnene, na andũ cia tene rĩ nĩ mathiaga magũrũ handũ haraihu mũno, ti ta ithuĩ ũmũthĩ tũgĩthiĩ magũrũ tugaga nĩ gym. Nĩ mathiaga handũ haraihu mũno, nga nĩ ndahũta Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. Ngwĩciragia ũhoro wa kwamba gũtara rũgendo rũrũ tũrũringithanĩtie na rũgendo rũkuhĩ mũno rwathirwo nĩ Isiraeli, no rũgĩkorwo rwĩ rũgendo rũraihu mũno nĩ tondũ mathiaga itĩna na kwagana, itĩna na kũigua Ngai, itĩna na kwagana, kũinamĩra mĩhianano, itĩna na kũigua Ngai. Ndiĩ kana twanyitanĩra. Mathiaga matĩna matiganĩte, na rũgendo rwa Mũisiraeli rwaritũhaga. Kwĩ hĩndĩ megũthiĩ makarĩa na makanyua makariganĩrwo, magatharania makoragana, mageka maũndũ marĩa mangĩ na makahoya mĩhianano. Rĩu nĩ itĩna rĩarĩo. Kwĩ hĩndĩ megũthiĩ makoimĩrĩra werũ-inĩ, na moimĩrĩra werũ-inĩ ta ũrĩa manoimĩrĩra magakora kũu nginya maĩ gũtirĩ, magakaĩra Ngai na makanegenia Musa. No rũgendo-inĩ rwa rĩrĩa me bũthi-inĩ, marĩ rũgendo-inĩ matianegenaga. Ngai nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa rũgendo rũrũ rwa mũthenya mũgima andũ magĩthiĩ kũmathia kiugo. Ũngĩona gũkĩringithanio na mũthenya wa Thabatũ, andũ nĩ mathiaga kũraihu mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ kũrĩa gĩathĩ gĩa Thabatũ. Ngai arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra. Hĩndĩ ĩyo magĩcoka Jerusalemu moimĩte kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩa Mĩtamaiyũ, nakĩo kĩ hakuhĩ na Jerusalemu ta harĩa hangĩthio rũgendo rwa mũthenya wa Thabatũ. Rũgendo rwa mũthenya wa Thabatũ rĩ rũthiagwo atĩa? Nĩ ũkoragwo na meharĩrĩria ma gũthiĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho, kana umaga ũguo ta ũkoimbũthũka ũguo ta kiumbũthũka kana ta kiumbũthũki ũgathiĩ. Nĩ ũrabatara kwĩharĩrĩria psychologically, meciria-inĩ maku nĩ ũrabatara kwĩharĩrĩria, ngoro-inĩ yaku nĩ ũrabatara kwĩharĩrĩria. Nĩ kumagara rũgendo-inĩ rũrũ, kana nĩ rwa thikũ igĩrĩ kana nĩ rwa mũthenya ũmwe, nĩgetha thiĩ ngamathie Ngai. Challenges iria ngũtũngana nacio nĩ irĩkũ? Ruo rũrĩa ngũtũngana naruo nĩ ngũmĩrĩria, tondũ nĩwe ũtuĩte matua ma gũthiĩ rũgendo, ũgeke maũndũ ta marĩa mekirwo nĩ atũmwo aya a Mwathani nĩgetha ũteithie Mwathani. Ona ruo ruoka ndũkarũigue, mĩnogo yoka ndũkamĩigue, mathĩna moka ndũkamaigue. Ta rĩu rũgendo rũrũ tũnyitĩte rwatũmwo nĩ rũgendo rwĩna ũteithio mũnene mũno harĩ niĩ, tondũ nĩ maũndũ mangĩ njiguagĩra o haha kũgerera Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai. Nĩ maũndũ mena ũteithio mũnene mũno harĩ we kũgerera kiugo-inĩ kĩa Ngai na kũgerera Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai. No rũgendo rũrũ rĩ tũthiaga rĩ, rũgendo rũrũ tũnyitĩte rĩ, wĩtĩkio twĩtĩkĩtie rĩ, kwĩhoka Ngai gũkũ twĩhokete Ngai rĩ, nĩ kũrĩ na umithio, nĩ kũrĩ na ũteithio mũno na mwarĩ wa Ithe witũ.
ura benefit nake ni ruritu rugendo ni ruhuthu rugendo Ngai witũ rotuteithia aya mathiĩte rugendo ta rwa muthenya mugima uria thaba twithiaga gucario no rendo magithiaga guthoma no muoroto wao wari guthie thabato muoroto wa kuringithanio na andu aya magithie thabato muoroto wao koragwo ari guthie thabato he hindi mwe ndacereire muthuri umwe wi gatano hwaini akijira guku ona mwaki tutiakagia tondu ni kwihaririria thabato rucio na yambagiriria thinacara. Bwana asifiwe sana. Rugendo-inĩ rũrũ rwatũmwo rwĩna meharĩrĩria marĩkũ? Tareke ngũthomere kiugo kĩ haha. Luka 22, Luka 42, 24, 52, 24, 52. Tathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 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 24 kwambĩrĩria 44 tũrĩkie. Reke tũingĩre reference ya thĩinĩ wa ibuku rĩu hanini. Agĩcoka akĩmera atĩrĩ, ici nĩcio ciugo ciakwa iria ndamwĩrire rĩrĩa ndatũire na inyuĩ. Ũguo kwĩna hĩndĩ ya kũririkana. Ngĩmwĩra atĩ gũtirĩ hingo maũndũ mothe matakahingio, o marĩa mandĩkĩtwo ũhoro wakwa watho-inĩ wa Musa, ona mabuku-inĩ ma anabii, ona thaburi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwambata arambata na ibuku rĩa Luka rĩkĩrĩkĩrĩra nĩ rĩrĩ na ciugo cia kũmanĩrĩria. Ici nĩcio ciugo ciakwa iria ndamwĩrire. Ũyũ nĩguo ũrutani wakwa ũrĩa ndamũrutire, atĩ kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona, ningĩ kahinda kanini na kũnyona mũtikũnyona. Nake Filipo agĩteng'era harĩ Mwathani akĩmũria Mwathani, nĩ atĩa ũgũiga atĩ kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona, ningĩ kahinda kanini na kũnyona mũtikanyona? Acio angĩ nao marĩ na hau thutha makiuga, tuonie ithe witũ na tũkũiganwo, no twĩre atĩrĩrĩ, nũ gũkorwo arĩ mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Atũmwo makĩambĩrĩria bara ici itiagaga. Jesu akĩũria Filipo, githĩ ndũrĩte nawe ihinda rĩigana ũna? Nawe Filipo ũkaga kũmenya. Niĩ rĩ, mũngĩramenyete nĩ mũngĩramenyete baba onake, nĩ mũngĩramenyete ona awa. No rĩu thutha ũyũ tondũ nĩ ndathiĩ na nĩ ndamwĩra ũguo, mũgũtũũra mũmenyete, mũgũtũũra mũndaũkĩtwo, tondũ ndiĩ mũtiga ũtheri. Tũrorete kũingĩra era-inĩ ya Roho Mũtheru thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Atũmwo 1 na Atũmwo 2. Bwana asifiwe sana. Ndenda gũkuonia ũhoro wa rũgendo. Rũgendo ruothe nĩ rũkoragwo rũharĩrĩkĩte na nĩ rũthiĩkaga. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 45, hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩmahe ũũgĩ. Thĩinĩ wa Luka 24:45, hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩmahe ũũgĩ mamenye wega maandĩko. Hau nyite mũno, mamenye wega maandĩko. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩmahe ũũgĩ mamenye wega maandĩko. Ndũkanabicane na mũndũ na maandĩko. Na nĩ gũkanĩtie ũguo maingĩ na ndĩmwĩrĩte ũguo maingĩ, nĩ tũtingĩkarania na mũndũ na maandĩko. Tũtingĩkaranĩria na tũtingĩkaranĩria kiugo kĩa Ngai.
na ira no turare na topic no ira tukwaragia guo ugi uria turabatara mahinda maya ni wa kumenya wega maandiko ihinda riri macuthiriirie mundu maturite nake Galili icuthiriria riri uririkane nitari riria riacuthiriirio mundu gwitwa Elijah na Elisha kiugo kia Ngai kiugaga Elisha aririre maithori ri kuona ngari iria yokire gukua mundu gwitwa Elijah na koiga kiugo kia Ngai koiga wendani ucio wa roho ukoragwo uri wa ma wendo wa roho nduri uhinga Elisha akirira maithori ni kuona ngari iria yokite gukua mundu gwitwa Elijah kwa Biblia githungu mitaga Scariot ni kindu githaka na kia gitigiro kiria atigagirwo na waya ni maikara macuthiriirie mundu maraturanitie nake Galili na ni break the bread riu ni guthia rathie no haha akimaririkania ni gugucokera ringi 44 akimaririkania agicoka akimera atiri ici nicio ciugo ciakwa iria ndamwirire riria ndatuire na inyui ngimwira ati gutire hingo maundu mothe matakahingio o maria mandikitwo uhoro wakwa watho-ini wa Musa uguo uhoro wa guka kwa muru wa Ngai kuma kiambiriria wari ukuo Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ona mabuku-inĩ ma anabii ona thaburi-inĩ kũ hĩndĩ ndakũrĩtie atĩrĩrĩ na ndakwĩrĩte no nyende kũmenya Daudi arĩ ũ tondũ thaburi ĩ ũrathi mũingĩ mũno wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo thaburi ĩ gũthaithana kũingĩ mũno kwa anabii na atũmwo Mwathani arogocwo uririkane thaburi-inĩ ĩno noyo Jesu aingĩrire nayo werũ thaburi ya Daudi niyo aingĩrire nayo werũ erwo nĩ Saitani atĩrĩrĩ na nĩ kũnjĩra maandĩko macio harĩa marĩ ĩra ihiga rĩrĩ rĩtuĩke mũgate Jesu akĩririkana nĩ kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa thaburi Bwana asifiwe sana to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku uguo Jesu akĩmeririkania maandĩko marĩa mandĩkĩtwo watho-inĩ wa Musa ona mabuku-inĩ ma anabii ona thaburi-inĩ hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩmahe ũũgĩ mamenye wega maandĩko agĩkĩmera atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 46 ũũ nĩguo wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ atĩrĩ atĩ no mũhaka Kristo anyarirĩke na acoke kũriũka oime kũrĩ arĩa akuũ mũthenya wa gatatũ Bwana asifiwe sana mũthenya wa gatatũ atĩ ũũ nĩguo kĩndĩ mũririkanie ngũmũririkania korwo nĩ kũrigwo haya agĩkĩmera atĩrĩ ũũ nĩguo ũhoro wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ atĩrĩ atĩ no mũhaka Kristo anyarirĩke na acoke kũriũka oime kũrĩ arĩa akuũ mũthenya wa gatatũ nĩoima kũrĩ arĩa akuũ athiĩ kũ ihinda rĩu oima kũrĩ arĩa akuũ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ariũka mũthenya wa gatatũ reke tũthome thĩinĩ wa raini ya 47 na ngwĩciria nĩ mũrakĩigua wega na nĩ mũranyita wega nĩ ngũhumbĩrĩte thimũ ĩno na ningĩ atĩ ũhoro wa kwĩrira na wa kuohanĩrwo mehia ũkahunjanĩrio ndũrĩrĩ ciothe na rĩtwa rĩake na kwambĩrĩrio o kũu Jerusalemu magariai ngumo ya Jesu matũra-inĩ mothe na mwambĩrĩrie Jerusalemu tondũ nĩ kuo kwanyu ikwanyu we nĩkũ tamba ũtige kũgweta itũra rĩu rĩa kwanyu mũciĩ ta ũtige kũgweta Gathanjĩ Mũnjeme na Gathanjĩ nĩkuo njiarĩtwo Mũnjeme nĩkuo ndamũrĩirwo na Ngai anjoketie kĩhumo-inĩ kĩa Wamũri
Bwana asifiwe sana. Tareke twambe tutigane na matura macio tũĩ maitũ. Itũra rĩa meciria maku ũrarĩhunjĩria atĩa? Itũra rĩa ngoro yaku ũrarĩhunjĩria atĩa? Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Makĩrwo kwambĩrĩrio Jerusalemu. Laini haha ya 48 ĩroiga atĩrĩrĩ, na inyuĩ, na nĩ hũthũ mũno na nĩ ngunderu, na inyuĩ nĩ inyuĩ aira a maũndũ macio. Magĩtuo aira, na haha nĩ ngwendaga ũnyite. O ũguo matuirwo aira, noguo matuirwo aira, makĩona Mwathani akĩambatio igũrũ. Ũhoro ũkĩrĩka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Noguo matuirwo aira, na ũhoro ũcio ũgĩkonfirmwo, anyarirĩtwo, akaingĩra thĩinĩ wa mbĩrĩra akoima, akaingĩra kũrĩa kwa Ndamathi agetia cabi, agetia bungũro. Ũira ũyũ ũgĩkinyanĩra nginya akiuganĩra ũhoro nao. Amen. Tũrĩ rũgendo-inĩ rwatũmwo mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No wage kũigua ũrĩa ndĩroiga ũmũthĩ. Rĩngĩ hiũ no wage kũnyita. No ũraga kũnyita nĩ kwenda gwaku, ũraga kũigua nĩ kwenda gwaku. Bwana asifiwe sana. Itũra ti Jerusalemu, ketwarĩrie ngoro citũ, ketwarĩrie meciria maitũ, ona itũra rĩa mwĩrĩ-inĩ ũyũ tũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũgacoka mũkerwo atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ aira a maũndũ macio, ũgatuo mũira. Laini ya 49. Na rĩrĩ, tathikĩrĩria ũigue, nĩ ndĩtũma kĩrĩa kĩranĩirwo nĩawa gĩkinye kũrĩ inyuĩ. Nĩ ndamwĩrire Roho Mũtheru ti Jesũ weranĩire. Ndiũĩ kana haha nĩ ũkũnyita kana nĩ ũkuona ta twagarũra ndini. Nĩawa weranĩire, nĩ Jehova Jire weranĩire. Na nĩraruta maandĩko macio narua mũno mũthoni. Nĩawa weranĩire. Bwana asifiwe sana. Haha arathiĩ mamũcũthĩrĩirie, ndanamatiga moko matheri. Ndanamatiga moko matheri. Na tondũ nĩ matuo ira, nĩamera atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, nĩ ndĩtũma kĩrĩa kĩranĩirwo nĩawa. Nĩ ndĩtũma kĩrĩa kĩranĩirwo nĩawa gĩkinye kũrĩ inyuĩ. Ugai amen. Ĩndĩ ikaragai itũra-inĩ rĩrĩ o nginya rĩrĩa mũgekĩrwo hinya umĩte igũrũ. Ũmũthĩ ũyũ ngĩciria ũhoro wa Roho Mũtheru, na ngĩciria ũhoro wa gwĩkĩrwo hinya umĩte igũrũ, ngũwĩtaga hinya wa gũtũma mũndũ aingĩre kĩgeranio-inĩ. Ũtarĩ na Roho Mũtheru wa Ngai, wĩ mũndũ wa Ngai, ndũingĩraga kĩgeranio-inĩ. Tarĩu rĩrĩa Roho wa Ngai okire, na haha tũnyitage mũno, Jesũ Kristo akĩbatithio, ti ndutura yokire. Ndutura ciarĩ o kũu mũtitũ. Kĩrĩa gĩokire nĩ Roho Mũtheru atariĩ ta ndutura. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩmerwo nĩmekũheo hinya umĩte igũrũ. Na igũrũ nĩ rĩao. Igũrũ nĩ rĩa Ngai. Ũrĩa Daniel oigire kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo. Thĩinĩ wa Daniel 2. Bwana asifiwe sana. Mũtikoime gũkũ o nginya rĩrĩa mũgekĩrwo hinya umĩte igũrũ. Naguo hinya ũyũ mũgwĩkĩrwo umĩte igũrũ nĩ ũrĩkũ? Nĩguo tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa atũmwo
oyo we mwene guka ehutetie hanini na ciugo cie thiini muno nigetha tucoke tuingire thiini wa 2 chapter 2 atumwo Act chapter 2 Matendo ya Mitume. Kana nginya hau hihi hari nduranyita na kana hihi ni urataũkwo na kana uroiga no ndathimaga. Bwana asifiwe sana. Rugendo rwatumwo ndakwĩra harĩ maũndũ tũkũmenya na nigetha tuikare tũrĩ ũgĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngorora kana twĩ live ndigakorwo ndĩreciria twĩ live na tũtirĩ live. Na ndona andũ arĩa twĩ nao kũrĩa mwena wa YouTube atĩ na rĩrĩ nĩ ndĩtũma kĩrĩa kĩranĩirwo haha ũnyite mũno. Tarĩu no ngwĩrĩre kĩndũ, andũ nĩ matĩragia mũndũ, ona nĩ ndĩragia andũ na nĩ ndĩragio ũcoretio ũgakora gwathiũ na ũkaiganĩra ũkera Ngai nĩ thengio. No kĩrĩa kĩerĩirwo atũmwo nĩ Ngai, kĩrĩa kĩerĩirwo atũmwo nĩ awa, Jesũ nĩ gũtũma atũmire gĩkinye kũrĩo. Na akĩmatha akĩmera ikaragai itũũra-inĩ rĩrĩ atũmwo akwa, ikaragai itũũra-inĩ rĩrĩ o nginya rĩrĩa mũgekĩrwo hinya umĩte harĩ Ngai. Ugai ameni. Haha mũramũcũthĩrĩria mũkĩona akĩambata igũrũ na akamwĩra nĩ agoka rĩngĩ. Nĩ amũhete ciugo cia kũmũmĩrĩria, nĩ aheanĩte ciugo cia kũmanĩrĩria. Reke tũthome haha raini ya 50 tũrĩkie na 51 na 52. Bwana asifiwe sana. Agĩcoka akĩmaruta hau marĩ, akĩmatongoria o nginya handũ harĩa haringaine na Bethania. Haha nĩho ngwendaga kũmenya haha Mwathani oĩirwo haringana na Bethania nĩkĩ. Akĩambararia moko make na igũrũ akĩmarathima. Haleluya. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩega ariũ na ithe witũ. Bethania nĩ kuga irathimanĩro-inĩ na matiganĩro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kuga irathimanĩro-inĩ na itiganĩro-inĩ. Haleluya. Harĩa matiganĩire Jesũ oimĩte kũrĩ arĩa akuũ nigetha mamuone akĩambata. Agĩcoka akĩmaruta hau marĩ. Ũguo hau marĩ rĩ, hau marĩ hatiarĩ ha kenjuge hau matiagĩrĩire, matingĩarathimĩkĩire hau. Nĩ kũrĩ kũndũ tangĩrathimĩrwo ona ũngĩtũũra. Nĩ kũrĩ andũ tangĩambarario wĩ nao ona ũngĩtũũra. Nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenya Bethania yaku nĩ ĩrĩkũ. Nĩ ũbatiĩ nĩ gũtaũkwo irathimĩro rĩaku na itiganĩro rĩaku nĩ rĩrĩkũ. Bethania nĩ kuga irathimanĩro-inĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na kĩrathimo kĩrĩa mũrũ wa Ngai ararekereria ti kĩrathimo kĩa mĩgũnda. Ũririkane nĩ wa mũhĩrĩga wa Daudi kuma harĩ Jakubu, mũhĩrĩga wa Juda. Jakubu akĩmwĩta kĩana kĩa mũrũthi, atĩ nĩ harĩ we mũhonokia akoima, we Juda kĩana gĩkĩ kĩa mũrũthi. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria. Ũguo ririkane kuma harĩ Jakubu, rũrũ nĩ rũciaro rwa kũrathimana. No he harĩa harathimanagĩrwo. Tarũthĩria one Jakubu akĩrathima ariũ ake. Tarũthĩria one Musa akĩarĩrio nĩ Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari ĩno tũrathimanaga nayo.
uiguria erirwo horo wa kurathimana. The generation ya New Covenant irathimaniro-inĩ rĩayo nĩ Bethania. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩkanĩro kĩerũ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Umenye irathimĩro rĩaku nĩ rĩrĩkũ. Harĩa ũrathimĩirwo nĩ ha. Harĩa wambararĩirio nĩ ha. Harĩa ũtũgĩrĩirio nĩ ha. Tathikĩrĩria ũigue. Agĩcoka akĩmaruta hau marĩ, akĩmatongoria o kinya handũ haringaine na Bethania. Akĩambararia moko make na igũrũ, mũrũ wa Ngai akĩambararia moko make na igũrũ, akĩmarathima. Kĩrathimo ũrathimĩtwo nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno gĩtithiraga. Ũngĩnyitithania matũũra maya ũngĩmaka mũno. Ukorete nginyo na Danieli nĩ magereire matũũra-inĩ maya. Shadraka na Meshaki nĩ magereire matũũra-inĩ maya. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie nĩ tũgwĩka research ya matũũra macio tondũ ĩnamo mũtwe mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, akĩambararia moko make na igũrũ akĩmarathima. Na rĩkorwo wakũra na harĩa ũrathimĩirwo hang'etheire kũ. Tarũthĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Danieli, tondũ nĩnjaragia ũhoro wa Danieli mũno. Rĩrĩa athire gũthitangwo kũrĩ mũthamaki Dario, nĩ athuri arĩa 120 arĩa marĩ arori mĩena yothe ya bũrũri mathire kuga atĩa, nĩ ahoyaga gatirica-inĩ ga gwake arorete Jerusalemu. Na ngĩkwĩra Jerusalemu nĩ kuga kĩgongona. Ũguo ahoyaga ang'etheire kĩgongona. Ahoyaga ang'etheire kĩgongona. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Aya nao nĩ harĩa hang'etheire Bethania, hakuhĩ na Bethania. Nĩ mambararĩrio guoko nĩ Jesũ witũ na marathima. Na mero mũtikoime gũkũ, tona kũrĩa nja kũiyũrĩte andũ mekũmũgonya ngingo na mekũmũraga na andũ mekũmũnina. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Gũtirĩ handũ hangĩ na gũtirĩ andũ angĩ thomete ngaigua marathimirwo ta atũmwo nĩ Mwathani. Na nĩ tũkũrora ũhoro thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana na thĩinĩ wa ibuku rĩa Nabii. Tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa mũnabii wa Ngai ũgwĩtwo Amosi. Na nĩ rĩtwa rĩrora. Ndaririkana nĩ ngũkwĩra Saitani nĩ ndũkũnjia maitho wĩra-inĩ ũrĩa ndĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ na Amosi na Zekaria nĩwe ngwethaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Haya, akĩambararia moko make na igũrũ akĩmarathima. Ĩ nĩwamenya nĩ wambararia moko na igũrũ? Nĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo. Arathima kĩ? Atũmwo. Arathima atũmwo. Anabii manarathimana. No haha nĩ ngwenda wone kĩrathimo kĩa mwanya na kũrĩa kĩng'etheire na harĩa harathimanĩrwo. Ndũkahaire. Ndũkaire harĩa harathimanĩrwo. Na ndũkahe kũhahũthia. Bwana asifiwe sana. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ũkani tũcirie andũ a Ngai twenyũre ngoro. Nĩguo mũini wa rwĩmbo aroigire. Tathikĩrĩria ũigue nĩgetha tũcoke na harĩa rĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo. Na gũgĩkinya atĩrĩ, o akĩmarathimaga agĩtigana nao agĩtwarwo igũrũ. Ũguo atwarirwo igũrũ akĩmarathimaga
rathimwo-i toranĩrio-i Jehova nĩ arĩũkaga kũmũrora. Haleluya. Gĩkĩ nĩ kĩrathimo gĩatũmwo kĩrĩa kĩarathimĩirwo atũmwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Atĩ na gũkinya atĩrĩ, o akĩmarathimaga agĩtigana nao agĩtwarwo igũrũ. Kĩrathimo kĩa mũico thĩ. Gĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩna hinya mũingĩ mũno. Gĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩna ũhotani mũnene mũno. Tondũ na ũrĩa wamũrathima, one, nĩ mwamenya nĩ mũtheru. Nĩ mwamenya wĩra ũrĩa wothe arutĩte nĩ arĩkia. Na nĩ mwamenya harĩa athiĩ kũrĩa igũrũ, athiĩ gũikara guoko-inĩ kwa ũrĩa gwa Ithe. Na nĩ atuĩka mũthamaki. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 51, raini ya 52. Nao haleluya. Ndinamenya ndagĩitwo nĩ mata nĩkĩ, no tũtigwĩtĩkia atĩ nĩ nyama. Atĩ nao makĩmũinamĩrĩra mamũhoe, magĩcoka Jerusalemu makenete mũno. Thutha wa kĩrathimo gĩkĩ, nao makĩmũinamĩrĩra maturĩtie ndu, mambararĩtie moko mao na igũrũ mamũhoe. Bwana asifiwe sana. Narĩkia kũiyũkio nĩ itu, next time nĩtũgathoma ũhoro wa maandĩko macio ma kũiyũkio nĩ itu. Nĩndakwĩra nĩtũgũkorwo na reference cigana ũna. Arĩkia kũiyũkio nĩ itu, magĩcoka Jerusalemu makenete mũno. Mamũkĩrĩte kĩrathimo kĩa Mwathani witũ Jesu Kristo atũmwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na kiugo gĩkĩ gĩtũkinyĩrĩre meciria-inĩ maitũ ona ngoro-inĩ citũ. Tareke ngũthomera raini ya 54, 53. Na gũikara nĩ maikaraga hekarũ-inĩ makĩgathaga Ngai. Kĩrathimo gĩkĩ kĩamerekeirie gũikara hekarũ-inĩ makĩgathaga Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na ngwĩciria nĩ ũranyita na nĩ ũrataũkwo mũndũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Na mũgambo ũcio kaiganĩra thĩinĩ waguo. Na ũnjĩre kana nĩ wagĩa na revelation ya ũndũ kũgerera Luka 24:20-44. Twatigia reference ĩmwe ya kũiyũkio nĩ itu, Roho wa Ngai etĩkĩrie tũmĩthome. Tondũ nakuo ũhoro wa kũiyũkio nĩ itu, ũhoro nĩ wonirwo nĩ Mariko na mũndũ ũgwĩtwo Mathayo. Itu rĩkĩmũiyũkia, atũmwo o meroreire. Jesu ndatuĩrĩire atũmwo. Rĩrĩa mambataga kĩrĩma igũrũ kũhoya magacũnga, ndamatuĩrĩire. Korwo nĩ ithuĩ, ona tũbange kĩrĩma, tũthiĩ tũcũngĩre kĩrĩma-inĩ, tũngĩikũrũka thĩ gũcambia andũ. Amerire tu na njĩra hũthũ, nĩ njũĩ ngoro nĩ ĩrenda, no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Rĩu kũrathimwo gũkũ magĩire nginya na hinya wa mwĩrĩ. Hinya wa mwĩrĩ watoragia maguta, ona maikĩtio riko magĩtherũkaga. Hinya marathimĩirwo mekũrĩa kĩrĩma-inĩ, atĩ nĩ njũĩ ngoro nĩ ĩrenda, no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Akĩmatiga akĩmenya ndikũmũtiga ruo-inĩ rwa kwambata kĩrĩma-inĩ mũgathiĩ gũcũngĩra kuo. Ndikũmũtiga thĩna-inĩ wa gũthiĩ keheri-inĩ ũgathiĩ gũkoma. Nĩ ngwĩkĩra nginya mĩĩrĩ ĩno yanyu hinya, na yekĩrirwo nginya hinya
wa gukararia maguta na me mahiu. Haleluya. Wa gukararia Petero agikararia muthamaki Nero, akimwira muthamaki Nero ni ndukunyambata mwathani, nyamba nyina metie mutwe naguo bururi ucio ambeirwo ukiinaina wothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia muno, ariũ na arĩ a ithe witũ. Hinya ũrĩa tũkũheo nĩ Ngai ũgũkorwo rĩ nginya hinya wa mwĩrĩ, ũgũtoria maũru mothe ma Saitani, ũgũtoria mawara mothe ma ndamathia. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai atũiguĩrĩre tha. Na ndona no tũgũcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya tũgacoka haha, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Kũrigitwo kaihũrire. Tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Na mathaa nĩ mateng'era ũguo. Ngai witũ aromũrathima mũno. Wanjohi ndinamenya kũrĩa aroria mathaa tondũ ndona mathira narua. Ithaa rĩagĩthira andũ a Ngai. Kana ũhoro wagĩrire. Tũreke ngũthomere raini ya 15 nĩgetha hinge. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo. Tũrĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mekirwo nĩ atũmwo. No mekire nĩkĩ? Mekire nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 24:44. Ngai witũ arotũteithia. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, hihi arĩa makĩrĩ online mwena-inĩ wa YouTube, kana hihi nĩ mwanyita ũrĩa ndĩroiga, kana ningĩ tũgũcoka tuge nĩ mũndathimaga mũno. Tũreke tweherie kiugo kĩu atĩ nĩ ũndathimaga mũno. Nĩ twanyita ũrutani ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Teke thomere-inĩ ya 15 na ĩno ũrutani mũnene mũno ibuku rĩa Atũmwo, na nĩ very rich. Ibuku rĩu nĩ itongu mũno na maũndũ maingĩ mũno. Na tũngĩrĩthoma wega no rĩtũcokie nginya kĩambĩrĩria tũke twambĩrĩirie rĩngĩ. No rĩgũtũcokia nginya gũcokerithia maathani tũke tũcokerithĩtie rĩngĩ. Na no rĩendaga mũndũ gũikara eiguĩte tondũ no rĩrĩ mbara rĩacio o narĩo. Atĩ na matukũ macio rĩ, Petero akĩrũgama gatagatĩ-inĩ ka ariũ a ithe witũ, na nĩ harĩ andũ gĩkundi monganĩte hamwe ta andũ 120, akiuga atĩrĩ, ariũ awa, kwarĩ na bata maandĩko mahingio o harĩa Roho Mũtheru aheanĩire ũhoro tene na kanua ka Daudi. Haha nĩ tũgacoka kanua gaka ka Daudi koigĩte atĩa. Bwana asifiwe sana. Tũtigakorwo na ihenya. Tũtigakorwo na ihenya. Tondũ twakorwo na ihenya nĩ ndarũga. Teke tũthomere-inĩ ya 15 na 16. Na matukũ macio rĩ, Petero akĩrũgama gatagatĩ-inĩ ka ariũ a ithe witũ, na nĩ harĩ andũ gĩkundi monganĩte hamwe ta andũ 120, akiuga atĩrĩ, ndikũrũgĩte, ariũ awa, kwarĩ na bata maandĩko mahingio o harĩa Roho Mũtheru aheanĩire ũhoro tene na kanua ka Daudi. Ũguo ũhoro wa Roho rĩ, nĩ ũndũ wa Judasi ũrĩa warĩ mũtongoria wa arĩa manyitire Jesũ. Daudi oigĩte atĩa? Kathiĩ ũkĩũragia atĩrĩrĩ, Daudi oigĩte atĩa? Ũhoro ũcio kuona thĩinĩ wa Thaburi 40, Thaburi 41 verse 8, ũikũrũkie ũguo ũthiĩ ũthome nĩ ũkũgũkora, kana kuma verse 7 ambĩrĩria 47. No nĩ mwanjĩrĩ mwendaga tũgathoma hamwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndakĩmũrathime na mwĩke wega. Mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, rũgendo-inĩ rwa Atũmwo, maũndũ marĩa mekirwo nĩ Atũmwo no mekirwo mena kĩrathimo kĩao. Mekirwo maũndũ maya marathimĩirwo handũ mang'etheire Bethania. Bethania nĩ kuga irathimanĩro-inĩ, nayo Jerusalemu nĩ kuga kĩgongona. Ing'ethero rĩa Danieli rĩa kĩgongona.
Bwana asifiwe sana. Kuhoya Ngai na akaigua. Kei tuhoe. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũigua tha. Wĩ Ngai mwene hinya na wĩ Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengiũ wĩ ũthengagia ruo meciria-inĩ maitũ, wĩ ũthengagia kĩeha ngoro-inĩ citũ, ũkareka wĩra waku ũrutĩke. Nĩ thengiũ wĩ ũtwaranaga na andũ aku na wĩ ũtũnyitaga guoko Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo ya Jambo Radio. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marutaga wĩra kuo na arĩa manyitagĩrĩra redio ĩno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mawĩra-inĩ mao ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Naguo wega na ũnene waku reke wonekane Ngai. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa rũgendo rũrũ rwa maũndũ marĩa mekirwo nĩ atũmwo. Tũteithie, tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Tũtigũtigithĩria ũrutani ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega arĩ na Ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre. Apostle wa Njohi, ũhoro wĩ mwena waku rĩu. God bless you. Bwana asifiwe sana. Ona duducia mwathie na ndaimenya akorwo nĩ hau gĩthiĩte mbere ĩkinyũkĩtie njerekeire matu-inĩ igoi mwarie aria ndeto na tunua inyuĩ mwaragia ndeto na mũthigwĩka na ũkorwo arĩ ũhoro wa kũgocerwo Ngai thĩinĩ wa ndari ithathatũ. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũhotanĩra. Ũndũ ũrĩa wothe ũragerera thĩinĩ waguo ũrekererie harĩ Mwathani. Nĩ ũrathimĩirwo ũndũ ũngĩ mwerũ, nĩ ũrathimĩirwo ũndũ ũngĩ mwega, na nĩ ũhotanĩirwo ũndũ-inĩ ũngĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mweri 4 nĩguo twĩna mahoya. Nĩ mweri 4 kana 3 Ibura? Mweri 3 nĩguo twĩna mahoya kũrĩa njatha-inĩ ma gũcokeria Ngai witũ ngatho, magongona ma ngatho, tondũ ihu rĩrĩa rĩrarĩho nĩ iciarĩku na tũtihunithĩtie, na Ngai nĩ atũrũgamĩtie wega. Ngai amũtũrie na mwĩke wega. Thaa 4 cia ũtukũ rĩ ngũkorwo haha. Rĩrĩa Ngai arekereria ihinda rĩa kũruta wĩra rĩ, reka Ngai tũkaruta. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wairimu wa Mũcai, Ngai akũrathime na gwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra mwaro ndũkae kũhagũka. God bless you. God bless you. God bless you. Shalom, shalom, shalom.
Theophilas TV, Murata